sikiza. Buda mchepukaji afurahi mkewe kuapa hata mwacha katika kiangazi au mvua. Mũndũrũme ũmwe nĩerĩgĩte kũra mũciĩ gwake agathiĩ maikarage na Shiro. Akinya kũu agĩikara kũu mũno. Mũtumia wake augire ũũ, yure kana kware iniguo yure kana ikie kware kana kũgĩe na heho ndangiuma mũciĩ gwake we atigire mũndũ. Mũthuri wake aigua ũguo eba nĩakenire mũno na agĩtiga Shiro akiuga ũcio nĩwe mũtumia ngatha. Rĩu akona atumia igana erĩ thiĩ wenge. Mama akemea wanawe kwa kumdharau kaka aliyewalea. Mũtumia ũmwe nake nĩanegenetie ciana ciake iria ikoretwo ikionia matharau mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ũmarerete akamarĩhĩra thukuru akamakua. Rĩu tondũ rĩu nĩaharire makamuonia matharau makamwakĩra na kũu barabara-inĩ. Aramerire kuma rĩrĩa baba wanyu akuire ũũ nĩwe ũkoretwo akĩmũrora ta mũhei gĩtĩo gĩake, otherwise nĩ mũkuona thĩna. Ketũthiĩ karatathi-inĩ. Shesheni hakuhĩ nawe.